Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. Makiri ma mũingĩ kũnyitanĩra mũrũrũngano-inĩ mũnene wa gũtetia thirikari. Mũingĩ na borithi kũrika nditimũrano-inĩ cia mũthenya mũgima hĩndĩ ya mũrũrũngano. Mĩhang'o ya ũkui na wonjoria gũtharara bũrũri ũgĩtara hathara ya mũrũrũngano. Na nĩ tũgũgũtarĩria kĩgirĩko kĩa airĩtu harĩ gũkinyĩra tauro cia ũtheru. Tũcokeria ngatho cia mwanya o ta mũtugo nĩ gũtũcagũra na kũnyitana ithuĩ tũrĩ haha twĩthagathagĩte o wega nĩgetha tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe matinda makĩhanĩka kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa ithatũ. Ĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie hamwe namo mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda ĩgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mwahũ wa Azimio ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wao Raila Odinga. Ngĩkũmũkĩra mĩtambo-inĩ niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na tũkĩanjĩrĩria, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte atĩ mĩrũrũngano ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩtabanagio o mũthenya wa Jumatatũ nginya rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria mateta mao. Akĩarĩria mũingĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa borithi gũthatia igeria rĩake rĩa kũingĩra gatagatĩ ka mũciĩ mũnene nĩguo we na arũmĩrĩri ake marũrũngane nginyagia thingira-inĩ wa Iregi, Odinga anyitĩrĩire atĩ ũhotani wake nĩ kũiywo waiyirwo na ũguo President William Ruto ndagĩrĩire kwĩgũtha gĩthũri akiuga ndekunanĩra njũng'wa na Azimio. Wa Werũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mũrũrũngano wa kũng'athĩria thirikari ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance iratanyĩte gũtabanĩria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nginyagia thingira-inĩ wa Iregi ũthatĩtio nĩ maabithaa borithi arĩa mahũthĩrĩte njĩra ciothe kũgirĩrĩria atongoria na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno kũgomana gatagatĩ ka Nairobi. Atongoria a ngwatanĩro ĩno matongoretio nĩ Raila Odinga macũngĩrĩirio gũtabania mĩrũrũngano yao icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene mwena wa irathĩro rĩa Nairobi mambĩrĩirie na Kamũkũnji, Mathare na barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja kũrĩa maugĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩmathikĩrĩrie. Leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo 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 tena Jumatatu ijayo, Jumatatu ijayo tuko maandamano. Baba sini wa baba. Igeria rĩa kwarĩria mũingĩ ceceni-inĩ itiganĩte cia mũrũrũngano ũyũ rĩtũngĩtwo nĩ ndogo ya gũita maithori na maĩ ma rori cia borithi, ĩndĩ ũyũ ti ũndũ ũgirĩtie atongoria na arũmĩrĩri a Azimio gũthararia mĩhang'o matũũra-inĩ matiganĩte na gũthing'ĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra barabara ya kũng'athĩria thirikari. Tulisema siku ya leo ni likizo, tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani. Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki, tutamshtaki kule ICC. Ũritũ wa itũmi iria Odinga na aruna ake matemanĩtie cia gũtabania mĩrũrũngano ĩno ũkirĩire harĩ igeria rĩa thirikari rĩa kũmba werũ ũtongoria wa komishoni ya ithurano na mĩhaka, kũrega kũhingũrwo kwa mĩtambo ya IEBC, gũtheria moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiambu Road kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Maabithaa a borithi manyitĩrĩire atĩ kũgirĩrĩria kĩgomano kĩa arũrũngani gatagatĩ ka mũciĩ mũnene nĩ ũhotani, no ũhotani mũnenanene ũngĩkinyanĩra kũngĩgirĩrĩrio gĩthagathago ta gĩkĩ kumĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Gwatinda nditimũrano hiũ gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi mũciĩ mũnene wa Nairobi na Kibera, arũrũngani makĩenda metĩkĩrio marũrũngane o nginyagia thingira-inĩ wa iregi. Mwena wa Kibera kuma na mũng'ethanĩro mũhiũ, arũrũngani magĩikĩria maabitha a borithi mahiga thutha wa kũgirio gũthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũrũngana. Njenga Wambui nĩ aratarĩria. Mwambĩrĩrio wa kiumia Kibera mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ, mĩhang'o ya o mũthenya no o ta mũtugo, tiga maobithaa a borithi mararuta taĩri mĩkĩra-inĩ ya barabara iria cigĩtwo kũhũthĩka gwakia mĩaki mũrũrũngano-inĩ wa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. No maũndũ magacenjia o rĩmwe thutha wa nyanake ithaĩte na mahiga kwambĩrĩria gũcema maobithaa a borithi na kũmatharĩkĩra namo. Nao maobithaa borithi makang'ethanĩra nao na ndogo ya gũita maithori. Mũng'ethanĩro ũyũ wakĩrĩirie kwa makĩria ma mathaa merĩ o nginyagia maobithaa a borithi aya mahana ta macindwo hinya na kũmatiga matarĩ na wĩki thutha wa gũthiũrũrũkĩrio nĩ arũmĩrĩri aya. Na rĩrĩa tharĩkĩra ici ciehereirie hamwe na andĩki a mohoro methara nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao, maihũirwo nĩ matũkũya makambĩrĩria kuongerera matharaita mao ma mahiga na makonia. Haha mbĩtĩka ya mũng'ethanĩro gatagatĩ ka ndogo ya gũita maithori na mahiga ĩgakĩrĩria kwa makĩria ma mathaa 5. Tiga rĩu ngari ici iria irũgamĩte harĩa hothe hena barabara ya gwĩkumĩrĩria aikari kana mũndũ nĩguo akorwo agĩthiĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũgacĩrithĩtio ũgitĩri, ngari ikarũgamio kũu na gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio gũkorwo agĩkiuma marĩ ikundi. Maya mothe makĩhanĩka Gibera, mũng'ethanĩro ta ũcio noguo uma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arutwo arĩa megũtumaga thabarĩ cia gũthiĩ thukuru magĩkora gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie imwe cia barabara kũhingwo na ingĩ kũmunywo cuma nĩ arũrũngani. Regardless of how many times you arrest people or leaders, the issues being raised out there will continue to be raised. Chakula lazima bei yake iende chini. Kila siku nyinyi mutauza mutarusha tear gas na wananchi hawatachoka. Haki hatuioni. Leo ma CS 50 CS 50 wamewekwa. Amwe a arũrũngani aya macokire gũcemania mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio mĩena ĩtiganĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi itongoretio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya wonjoria nĩ ĩhatĩkĩtwo na njĩra nene nĩ mũrũrũngano wa gũtetia thirikari na wonjoria aingĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi matinahingũra biacara ciao na arĩa megũcihingũrĩte maumanĩire na gũcihinga kumana na ũrugarĩ wa mũrũrũngano. Kũrũgama kwa mĩhang'o kũratuĩka gũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ ciringi birioni 2 ta ũrĩa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atarĩirie. Wanjikũ wa Kĩmani ena riboti makĩria. Tarĩki 20 mweri wa 3 mwaka wa 2023 nĩ mũthenya ũrĩa onjoria aingĩ arĩa mahutanagia na mũciĩ wa Nairobi megũtũra maririkanĩte. Nduka nyingĩ barabara-inĩ ya Moi Avenue ihingĩtwo kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa Azimio wa ikũrũka ya Kimathi arĩa mekũrũkĩte kũhingũra mehingĩrĩte thĩinĩ, nayo ya Tom Mboya ndĩrĩ na ũtiganu. Mĩrango ya biacara nyingĩ ĩhingĩtwo kũrũmĩrĩra guoya wa mĩrũrũngano ĩyo. Each one of us must, as of constitution imperative, respect the Constitution, operate within the Constitution, enjoy our rights within the Constitution, and ensure that we don't trample on the rights of others who equally are enjoying those rights in the context of our constitutional provisions. Munini wa President Rigathi Gachagua oigĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ ciringi birioni 2. As a result, this morning, because of lack of business in the CBD, the country has lost almost 2 billion shillings in terms of business. And this is money that should have been circulating in the economy. Gũkĩrĩ ũũ, mũnini ũyũ wa President aroria mũingĩ ndũgetĩkĩre kwĩingĩrania na mĩrũrũngano, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtio nĩ atongoria angĩ. Because what they are doing is destroying our economy. The economy had begun showing signs of recovery. And we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good. Ithuĩ tũregete biũ na gũtirĩ nusu mkate ũkuona ona kĩ. Nakuo mwena wa Thika mĩhang'o ya ũkuui ĩhinyĩrĩrĩkĩire kũrũgama kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtindĩte thitĩnji nyingĩ cia matatũ. Matereba na makanga metereire mĩrũrũngano ĩhorere, kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũrĩa ũhutanagia na Nairobi ũtaneyumĩria. Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ũmũthĩ kuma njũke kĩroko, movement ya ũmũthĩ ĩ thĩ mũno tondũ Monday tũmĩũĩ nĩyo ĩkoragwo na wĩra mũno. Ũrĩa tũĩ Monday ĩ wĩra, no tũkĩrire tuona tarĩ mũthenya wa holiday. Mĩgomo ti mbere no akorwo nĩ ĩkũrehe solution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kaba yo, tondũ for once tũngĩtua kũrora ta rĩu hĩndĩ ya campaign tweragwo thirikari ĩna mbia, thirikari ĩno ĩgũka yatwĩraga ndĩgũkomba, na thaa ici matuonetie maũndũ matarĩ ho. Ta thaa ici ũngĩrora maica marathiĩ na mbere na kũritũha, maica magathiĩ na mbere na kũritũha, bei ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩrĩ nditũ. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ biacara imwe nĩ ikũhingũrĩtwo, no rĩrĩa mĩrũrũngano ĩcacire, onjoria na andũ angĩ arĩa marutaga wĩra Nairobi mahinyĩrĩrĩka kũhinga. Gava waongee na opposition maze wa find solution maze turudi job possibly kesho asubuhi. Leo hathara o ta ĩno nĩyo yonekete mabũrũri-inĩ ma South Africa, Tunisia na Nigeria, kũrĩa onakuo kwĩna mĩrũrũngano ta ĩno ya mbũtũ ya mũng'ethanĩro ĩgĩtetia thirikari. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ mamirioni ma mbeca, amu onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Rĩu mwĩhoko wao arĩ atĩ thirikari hamwe na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mekũgĩa na ihinda rĩa kũiguana nĩguo ũndũ ũyũ ndũkoneke rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩgane. Tũrĩ o hau ciĩgiĩ mũrũrũngano gwatinda nditimũrano taũni-inĩ ya Kisumu, maabitha a borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani arĩa megũthararagia biacara taũni-inĩ ĩno. Nditimũrano-inĩ ici arũrũngani aya nĩ mahithũkĩire mũkawa ũmwe na hamwe naguo mathũkangia matuka mangĩ. Mbica ya mĩrũrũngano o ta ĩno no yonekete mataũni-inĩ ma Homa Bay, Migori na Kitale, kũrĩa amwe a arũrũngani maikĩtio ngono o gacagaca-inĩ ĩno. Barabara-inĩ iria cierekeire thingira-inĩ mũnini wa Iregi Kisumu kuma na ũgitĩri mũnene, no maũndũ mau mangũrani gatagatĩ ga taũni ĩno kũrĩa gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Arũrũngani aya makĩhinga barabara na gwakia mĩaki na gũtigĩra maabitha a borithi kĩbarũa gĩa kũhoria mĩaki ĩno na kũhingũra barabara. Amwe a onjoria ta ene mũkawa ũyũ matigĩtwo na hathara thutha waguo kũhithũkĩrwo na gũthũkangio, na hamwe naguo no kũrĩ na wanangi wa indo ingĩ wonekire. Gatagatĩ ka maũndũ maya gũtinaga ũmwe kana erĩ a arũrũngani aya magwĩrĩirwo nĩ guoko kwa watho, ona gũtuĩka kũrĩ o handũ gũkinyire maabitha a borithi onao matũngio marũrũ nĩ mũingĩ. Taũni-inĩ ya Homa Bay atongoria a kaunti ĩno mauma mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na mũingĩ kumĩra barabara-inĩ na kũrũrũngana makiuga matigũkira magĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. We'll continue picketing until the price of flour, unga, come to 70 what he promised. We'll continue picketing until the cost of living comes down. Biacara nyingĩ gũkũ Homa Bay itinahingũrwo hihi nĩ guoya wa kũhobanĩrio ona gũkorwo gũtinaga amwe ta mwene ngari ĩno kĩũmbe arĩa mekorire hatĩka-inĩ. Taũni-inĩ ya Migori, maabitha a borithi magacĩrithĩtie ũgitĩri na njĩra nene gũkũ makĩng'ethanĩra na ciĩko oro ciothe ingĩthararia mĩhang'o ta cia kũhinga barabara. Nakuo Kitale, maabitha a borithi nĩ mang'ethanĩire na arũrũngani ona gũtuĩka gũkũ amwe a onjoria nĩ mekũhingũrĩte biacara ciao. Taũni-inĩ ya Kakamega, maabitha a borithi mauma Sheba ona gũtuĩka gũtinoneka mũrũrũngano thengia wa andũ gũkorwo maumĩrĩte barabara-inĩ, onjoria aingĩ gũkũ makĩoneka gũthiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩ ehĩtithĩtie mũnini wa mũnene wa watho mwerũ Shadrack Mose igongona-inĩ rĩrĩa rĩhanĩkĩire thingira-inĩ wa Iregi. President augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene na Mose harĩ maũndũ megiĩ watho na akamũria aigĩrĩrĩke harĩ ũtungata wake kũrĩ mũingĩ. I am confident that you have the requisite experience, understanding and knowledge to support and provide leadership in the office of the Attorney General as the administrative head of that office. Having served in other capacities and having worked as a lawyer and a public servant, as a member of parliament, I'm confident that you are adequately prepared to work in the office of the Solicitor General, to provide leadership and to ensure that the government of Kenya gets the legal advice, guidance and support that is necessary for the government of Kenya to discharge its responsibilities as required by the Constitution and the laws of Kenya. Tũgũcokerie ngatho nĩ kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte. Nĩ ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria ndagĩka itarĩ kũraihu. Na tũgĩcokereria thirikari kũria nyiti itemi gũkinyanĩria mũtaratara wa kũhe arutwo irio macukuru-inĩ. Gũkũ Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs, Airwave Properties Limited. Twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 4 nginya 8 million kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi, no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Njĩtagwo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited, na no ndagĩka 40 kuma Thika CBD na no kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ 330,000 o hamwe na marĩhi ma title deed, title ire ready na deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Jewel Complex, second floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. To soothe irritated and dry skin, Vaseline's healing power is able to penetrate beneath the surface of the skin. This is because Vaseline is made with unique blends of waxes and oils that melt into the spaces between skin cells. This promotes natural moisture regulation to deliver effective skin protection against dryness. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Mwaka ũyũ ũtanakũra erũhia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerũhia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka Ewa nĩ 199,000, Joska Sunshine nĩ 499,000 na broti cihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550,000 na broti ici ciothe no ũrĩhe deposit ya 50,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ciĩna individual ready titles, barabara njega, maĩ, thitima na nĩ kũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũhũrĩre thimũ 0746 888 111. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya unipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua orĩtie anyiti itemi manyitĩrĩre thirikari mũbango-inĩ wayo wa kũhe arutwo irio. Rigathĩ arĩtio thutha wa kwamũkĩra na kũrekereria tani 41,000 cia ngano na nginya mũhĩa, ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ bũrũri wa Ukraine gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, ta ũrĩa Julius Karaithi wa Mũnene aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũbango wa kũhe arutwo irio macukuru-inĩ, thirikari ĩthiĩte na mbere na gwetha mĩaramano ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũthinga mwatũka wa ng'aragu macukuru-inĩ, na rĩu iroria anyiti itemi metĩkĩre kwĩyumĩria kũnyitanĩra na thirikari gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Akĩamũkĩra na kũrekereria ũteithio wa tani 25,000 cia ngano na tani 16,000 cia mũhĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha, mũnini wa president augĩte ũteithio ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kuma kũndũ kũrĩa kũhatĩkĩtwo nĩ ng'aragu gũkindĩria kĩrathi, kuona cukuru nyingĩ icigo-inĩ ici nĩ igũmĩirwo nĩ wagi wa irio kũrĩ arutwo. Children under 5 years and expectant and lactating mothers face malnutrition. Millions of lives and livelihoods are at stake. With this delivery in a few days, that one expectant mother in Turkana or Tana River will have food in her plate. In a few days, that one lactating mother in Marsabit or Mandera will have food for her family and milk for her baby. In a few days, that one child in Samburu or Kitui will sleep with a full stomach. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na mabũrũri matanyihĩire 90 hamwe na honge cia kĩmabũrũri kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ bũrũri-inĩ kuma yanĩrĩrwo ta kĩng'ũki mwaka wa 2021. We have not lost a single life because of famine. And I want to say I really want to thank all the stakeholders for the support that you have accorded me in that role of coordinating the drought response so that we can look for ways to keep our people alive and try to protect livelihoods. I want to thank you and I want to ask for continued support as we go into the future. Gũkinyagia rĩu andũ matanyihĩire milioni 5.4 nĩ mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu na mahiũ matanyihĩire milioni 2.6 nĩ makuĩte kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Munene. Kũngĩ nakuo mũbango wa kũhe ciana cia airĩtu iria irĩ mathukuru-inĩ ma mũingĩ tauro cia ũtheru nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmagĩra mathomo ma mwana wa kairĩtu rĩrĩa makinyĩrĩrwo nĩ kahinda kao ka mweri. Riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie airĩtu matanyihĩire milioni 1 nĩ magaga gũthiĩ cukuru rĩrĩa marĩ kahinda-inĩ ka mweri, ũndũ ũrĩa ũhotometie gĩthomo na mĩikarĩre yao. Maureen wa Ndwati nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu arĩa monaga kahinda kao ka mweri gũkũ bũrũri-inĩ kĩgeragĩra kĩgirĩko-inĩ kĩnene gĩa gũkinyĩra tauro cia ũtheru, amwe arĩ kumana na kwaga ũhoti wa gũcigũra mahinda kwa mahinda. Icera ritũ gĩcagi-inĩ gĩa Korogoco thukuru-inĩ wa Kariobangi Baptist Youth Center tũracorerwo mbica ya kĩgirĩko kĩa wagi wa tauro cia ũtheru. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ agĩtũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa airĩtu aingĩ mageragĩra gũkinyĩra tauro cia ũtheru. Wasichana wetu wanapitia shida nyingi sana. Unaelewa ni maisha ya mtaani ya slum, na wazazi wana challenges ya kifedha, na hata among the challenges kuna hiyo ku provide sodo sanitary towels kuwapatia. Wakati mwingine wanakuja shuleni wanachafua nguo na ina affect their dignity, heshima yao. Augĩte atĩ airĩtu arĩa makuhanĩrĩire na thukuru ũyũ magĩraga ũteithio wa tauro thukuru-inĩ no itikoragwo cia kũigana. Kidogo saa zingine hazitoshi, kwa sababu hata kuna wale wa nje huwa bado wanakuja kutuitisha. Tunasaidia hata wale wako high school wanakuja kutuitisha. Kwa hivyo ningefurahi sana hata tungepata wengine zaidi wangetuletea. Beth Waruguru ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ a wendi mwega arĩa mehotorete kũheana tauro ici kũrĩ airĩtu hatarĩ marĩhi, na arauga ĩndĩ thirikari ĩbatiĩ gwĩcũrania njĩra cia gũkinyĩria mathukuru tauro cia ũtheru, amu nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhatĩka mũtaratara wa gĩthomo wa airĩtu aingĩ. Kĩrĩa kĩheaga mũtisha ya gũkorwo ngĩteithĩrĩria kana ga kairĩtu na gũkahe tauro cia ũtheru nĩ gũkorwo aingĩ ao maticionaga, itikoragwo cinyoneki ta ũrĩa andũ meciragia. Rĩu no ũkona tũirĩtu tũingĩ twakinya ihinda ya gũthiĩ cukuru na kahinda kao ka mweri nĩ karoka, magakorwo matirahota gũkorwo me kĩrathi. Yes, thirikari no ĩhote na no yage kũhota. Maũndũ maya mothe mathiaga na nĩkĩ ũhete priority. Icera ritũ ceceni-inĩ ya ũthuthuria na ũthundũri ya Kirdi mũciĩ mũnene wa Nairobi tũratũngwo nĩ meciria marĩa mathugundĩtwo kũnina gĩtango kĩa wagi wa tauro cia ũtheru. Njĩra ĩmwe arĩ ũhũthĩri wa mĩramba gũthondeka tauro ici, ũthundũri ũrĩa ũrĩ makereka-inĩ ma mbere ma mageria. Makinya marĩa tũkinyũkĩtie nĩ atĩ nĩ tũmenyete tekinoronjĩ ya kũruta pulp kana gũtuanga uthi ũrĩa umĩte kwĩ marigũ-inĩ into pulp, tondũ pulp ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo kũhũthĩra gũthondeka tauro ici cia ũtheru. Kũngĩtuĩka ũthundũri ũyũ no ũkinyanĩre, waya kũnyihĩrĩria bũrũri gĩtango kĩa ũnyihu wa tauro cia ũtheru. Ũthuthuria ũyũ ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 60 harĩ igana gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathinga mwanya ũrĩa ũrĩ ho wa ũnyihu wa tauro cia ũtheru. Padi ya kawaida ĩrĩa ĩthondeketwo kawaida ĩhũthagĩra synthetic materials. No rĩu pati ĩrĩa tũrenda gũcokia ithenya-inĩ rĩu nĩ pati ĩrĩa yoyaga thakame. Mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ kwĩrĩgĩte gũtumũka gĩcanjama, mũtongoria ũmwe atuĩte itua rĩa kuonania ũritũ ũrĩa atumia na mwana wa kairĩtu ageragĩra hĩndĩ ya kahinda kao ka mweri. Makĩria ma airĩtu milioni 1 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magaga gũthiĩ thukuru thikũ 4 harĩ o mweri me kahinda-inĩ kao ka mweri, rĩu nĩ mekũgĩa na mwĩhoko thutha wa tabarĩra ĩno ya thirikari ya gacĩra. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ ceceni-inĩ ya ũthuthuria na wonjoria Kirdi mũciĩ mũnene wa Nairobi. Njĩtagwo Waithira wa Ndwati. Na tũgĩcokereria ũkui wa ngari cia tuktuk kũiyũkio na njĩra nene taũni-inĩ ya Nyahururu. Gũkũ Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Wayhill Reality Group twina Easter offer hari broti cia 50 by 100 Ithaga, Murang'a County, bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya broti cia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi, mai, thitima, naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru. Na wenda kuona broti ici gutwarwo ni o muthenya, wareha ciringi 100,000 ta deposit ugetikirio gwaka hau hau. Ku book site visit ora 0794 767600 kana 0793 767655 waranirie na ithuĩ. O rĩngĩ hũra 0794 767600 kana 0793 767655. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500K kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500K kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ĩ nĩkĩ mwasi atongire ũguo ona ndakaona stress? Ũcio atongire ũguo na itherũ ambirie kũgũra tũburoti twa raithi tene. Ĩ rĩu nĩtuo njiguaga endagia o kahora o kahora, nĩ endagia maita macio matano ma ũrĩa agũraga hĩndĩ ĩyo. Na nĩkĩ ona ithuĩ tũtiambie kũigithia nĩgetha onarĩ tũgĩtuĩke itonga cia rũciũ? Ma nĩguo ndĩna idea, ta rora haha. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 Matu, barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ Masinga off Thika Garissa Highway, ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299,000 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega na tũgagũthomithia mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Twarĩkia gũgũthomithia tũgũtwaraga mĩgũnda-inĩ itũ ĩrĩa tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Ici nĩcio taitũ cia mĩgũnda ĩno yerĩ. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya weri ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matu Town twĩna Matu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na ya Jua Kali Shopping Center. Thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed, na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya gatatũ, kana ũhũre thimũ 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, andũ ethĩ kuma taũni ya Nyahururu rĩu mahĩmbĩirie mawĩra ma ũkui wa tuktuk ũrĩa wonekete gũka na mĩtũkĩ na kũrehe macindano gatagatĩ-inĩ kao na akui a nduthi. Imwana nyingĩ makĩria iria irarĩkia thukuru ikoretwo ikĩingĩrĩra wĩra ũyũ wa ũkui wa nduthi, ona gũtuĩka aingĩ ao rĩu makũrĩire maitho ũkui wa tuktuk, amu no athii aingĩ kana athii aingĩ nĩ marenda gũkuo na tuktuk ũkĩringithania na nduthi, ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Ũkui wa tuktuk ũroneka ũkĩendwo nĩ athii aingĩ ona atwarithia acio makiuga thogora wacio wĩna raithi ũkĩringithanio na nduthi ona kana ngari. Wanalipisha poa, alafu inajaa haraka, si kama matatu utashinda hapo ukiwa umegojea watu 12 wajae. Hii tunabeba watu 5. Customer nĩ macienda mũno nĩ tondũ andũ atatũ moka ũgatwara ũwatiga gĩtũteithia nĩ tondũ wa gũkĩrera. Wona mũtu wa mũthenya ũcio ũgacokeria Ngai ngatho. Atwarithia a tuktuk arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ wĩra ũrĩ na ũguni mũingĩ ũkĩringithanio na nduthi, amu tuktuk ĩrĩ na ũhoti wa gũkua andũ aingĩ. Nyahururu tũtiarĩ na tuktuk no nĩciokire na tũgĩtiria challenge iria ciarĩ ng'eni na nginya makĩingĩra na magĩtĩkĩra. So rĩu nĩ tũkĩkenaga nĩ tondũ wa gũkĩrĩa na kũnyua na kũrera na gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. Dennis Wainaina arauga thutha wa gũkombora tuktuk gũthũkũma nayo rĩu nĩahotete kwĩgũrĩra yake kuma kũrĩ mũthithũ ũrĩa aigaga oro mũthenya, ũndũ ũrĩa arauga atacũkĩtie ikinya inene. Sasa mimi nilikuwa na save 500 500 kwa kila siku. Baada ya mwaka mmoja nikakuwa na pesa mingi kiasi, ilikuwa 90k. Nikaenda kwa Tawasako nikamultiplyiwa, then nikaweza kujinunulia yangu, na sasa yangu niko karibu kumaliza kulipa, alafu sasa ndio nataka niende ingine mpya. Ĩno nĩ ofici itũ rĩu nĩ tũmĩtambũrĩte atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka, tũrokaga haha. Biacara ĩno ya tuktuk no ĩteithĩrĩirie gũthondeka mĩeke ĩngĩ ya mawĩra ta wendia wa icunguruma cia gũthondeka oro hamwe na indo ingĩ iria ibataranagia. Na watu wenye tunafanya kazi nao, the clients, huwa nawaambia spare mzuri ni the genuine part yenye tunawaonyesha, hiyo ndo the best of it. Atwarithia aya a tuktuk morĩtie andũ ethĩ matigacagũre wĩra ona kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yao, no wa bata nĩ kũhĩmbĩria wĩra ũrĩa ũroneka. Sichague kazi, hii kazi bado ni mzuri na juu mi bado naendelea kujijenga hivi hivi juu niko na miaka kidogo, sijafika 25 na bado niko na kitu naweza ita yangu. Naweza ambia vijana wakuje. Wanasomesha, wako na familia zao at that their young age, so naweza sema ni job poa. Rĩu weterera ũkandĩkwo nĩ kambuni nene kana ũkandĩkwo minister na diploma ĩrĩ mathandũkũ ndĩgagũteithia, ũkawĩke ũrĩa ũkũhota gwĩka. Depression ĩkweherere. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria munini wa inspector wa borithi kũhingĩrĩrio mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia ũgitĩri Baringo. Gũkũ Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Mwĩyetheri ndarĩ karo gatuhu. Mawĩra nĩ maingĩ, aruti nĩo maraga. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo passion. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. He kemiko tũtukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate. Calibration nĩ kũiganania macini, waigĩrĩra kiro 10 ĩgũthima kiro 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ rĩ, no nginya tũgwambie tũgerie wire doing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas, ĩgacinwo na gas, ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nĩgetha yũme. Wonjoria na ũthundũri O mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa aikari a itũra rĩa Loruk mwena ũcio wa Baringo ya rũgongo marũrũnganĩte magĩtetia ũhogoku wa ũgitĩri mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ iria irorete mwena wa Tiaty. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya mũrũrũngano ũyũ nĩ mũnini wa ũmwe wa inspector wa borithi ũrĩa ihũngĩrĩirio nĩ aikari ta ithaa rĩmwe makĩenda amatarĩrie ũrĩa gĩtangĩko gĩa tharĩkĩra cia itoi gĩgũthira. Nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba tutaingia huko ndani. Tutatoa hiyo watu ya, tutatoa hiyo wakora. Tumeelewana? Tutatoa hiyo wakora, mkae usalama na sisi serikali tuko hapa kuanzia wiki moja niko hapa na mimi niko hapa, siwezi ondoka hapa. Na tumeelewana? Ya, tumeelewana hiyo. Lakini mnaona madarasa yote hiyo yote hakuna mwanafunzi amewahi kureport shule kwa sababu ya ukosefu ya usalama katika sehemu hii, na kuna mashule mengine karibu 10 ambaye pia hawana walimu. Hapa tumepata mwalimu mkuu peke yake, hakuna, na kwa sababu ni local hakuna walimu wengine, kila mtu ameeba na maisha yake. Na hapa leo mnaona madarasa yote serikali imechenga, hakuna mwanafunzi, na hata wazazi ya area hii wametoroka, wako kwa huko mamilima milima. Sisi tulikuchagua Agosti tarehe 9 mwezi uliopita ndio utuchunge. Siku hiyo wewe ulikuwa naomba kura, ukatuambia nitawachunga. Saa hii ni wakati wetu kutuchunge. Tumekupea, si tumekupea rais, utuchunge. Tunapoongea hivi sasa ni kwamba watu wawili wako mojari na 4 wako hospitali. Sasa kufika sisi kwetu hapa leo ni kuelezea serikali kwamba enough is enough. Hatutaki tena mauaji na unyanyasaji. Sisi tunaishi kwa hii manyumba. Hii nyumba hii ni ofisi, jioni ni nyumba ya walimu. Unaona? Tuko na watoto zaidi ya 300. Ambapo zamani watoto walikuwa wanaenda in different directions. Lakini this time round one direction. Kwa sababu wanaenda tu pande ule. They are coming from about 2 kilometers away from the school. So imagine the only human being living around the school compound is only the teacher in the evening hours. Can you imagine the type of terror we are undergoing? Tũgũtware kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mwako wa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa dispensary ũrĩa wanjĩrĩirie mĩaka 20 mĩhĩtũku itũra-inĩ rĩa Mbarĩ ya Hiti Mũgoiri, no ĩndĩ ũkĩrũgamio rĩu nĩ ũgwakwo. MCA wa wadi ya Mũgoiri John Kamwaga augĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma mwene kandarathi ũrĩa ũkũmĩaka kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari a icigo cia ũmbunge cia Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ matarĩirie gĩkeno gĩa kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ũyũ nĩguo mwako wa thibitarĩ ũrĩa wambĩrĩirie gwakwo mĩaka 20 mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Mbarĩ ya Hiti na nginyagia rĩu ndũrĩ warĩka. Thibitarĩ ĩno yambĩrĩirio ta niĩ ndĩ mwana, na rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩtuonete kĩoneki atĩ thibitarĩ ĩno itũ nĩ ĩkũrĩka ndogo. No hangĩgĩa thibitarĩ ta ĩno haha mũndũ no oka, ta rĩu niĩ thiaga kuoherwo kĩronda gĩakwa Murang'a after thikũ 3. Kũrũgama kwaguo gũcũngagĩrĩria mũingĩ wa matũũra maya ma Mbarĩ ya Hiti kuohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani. Nĩ tondũ ona tũkĩgĩa ciana ona ũngĩnyitwo nĩ ruo umaga haha ũthiĩ kĩroko kana ũthiĩ mũriranja. Rĩu ona tũtingĩigua ta tũngĩgĩa ciana, nĩ kũrĩa guothe tũthiaga nĩ kũraiha. Ũngĩkorwo nĩ kiriniki ũrathiĩ mũriranja ũgatũmĩra bĩa, ũgathiĩ kĩrogo ũratũmĩra bĩa, na rĩngĩ ndũrĩ ũrathiĩ magũrũ. No kũringana na MCA wa wadi ya Mũgoiri John Kamwaga, rĩu nĩ ũkũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata kũmĩheanĩra kĩgĩna. Ũmũthĩ twĩna mũnyaka mũno tondũ already nĩ twanjĩrĩria kuona matanya, tondũ ũmũthĩ mwana kandarathi egũkũ na already nĩ atwĩra na atwĩrĩra thutha wa mĩeri nĩ egũkorwo akĩmĩrĩkĩrĩria na tuone ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ a gũkũ mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ mũno. Andũ a gũkũ tũkũmũhe wĩra inyuothe, mũndũ wothe ũrehota Mundu wothe ukuheo kibarua ahote kuruta tu measure ikindu gikuhota ukaruta wira ugathimika. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari amu nĩ ĩturĩte mĩeke ya mawĩra. Skodi no gũkũ nĩ gũkena mũno tondũ nĩ kũremwo nĩ kũnyua nginya macai ma manyuaga o mũthenya. Nĩguo rĩu twarĩkia ũhoro ũcio mathiage ndĩire na wĩ mũndũ arega wĩra aoka mũrĩu agaikio nja. Rĩrĩa ndokire kuo twana tũrĩa tuothe hetwo amwe hereirwo kĩrogo arĩa angĩ ngaherwo mũriranja arĩa angĩ ngaherwo mũrang'a. Rĩu nĩ kuonania thibitarĩ ĩno ĩ haha rĩ githĩ to haingĩra akĩhanyũkagio no rĩu nĩ waigua kũrĩa ndĩragĩtwaragwo. Rĩu nacio ciana ciakwa rĩ ngwenda ciũkage ha ngwenda ciũkage ho. Nĩ ngwenda kuoya kahinda kanya gaka njokerie thirikari ya Murang'a County ĩtongoretio nĩ gavana witũ His Excellency Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, tondũ rĩrĩa ndathire ngĩmũkaĩra ũhoro wa thibitarĩ ĩno nĩ acokirie kĩrĩro gitũ na ihenya mũno. Kũngĩ nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ nĩ atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 8,000 mamũkĩrĩte mũigana wa mirioni 47. Gacoki augĩte atĩ nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩkĩhũra njeki arutwo kuona atĩ aingĩ ao nĩ mekũhũthĩrio mũrigo wa bithi. Ciana cia day school iria twane basarĩ nĩ 4,165. Ciana cia boarding twaciene ciana 2,296. Ciana cia colleges and university twaciene ciana 2,190. Aciari nao magĩkenerera ikinya rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩwe mũmbunge wa mbere kuma twathurana kũbeana ceki cia basarĩ. Mbeca cia basarĩ nĩ iteithagia mũciari tondũ ta rĩu kwĩna mathĩna maingĩ ũguo bũrũri-inĩ na kuma kwagĩire CDF, mbeca cia CDF gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga Central gũtirĩ kwa bantu mbeca ta icio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na rĩu reke tũthiĩ nja wa mĩhaka ya Kenya kũrĩa gũtabanĩtio mĩrũrũngano mabũrũri-inĩ matiganĩte ta Nigeria, South Africa na Tunisia, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahanana na ĩrĩa ĩhanĩkĩte gũkũ Kenya, arũrũngani magĩtetia maũndũ ngũrani. Bũrũri-inĩ wa South Africa arũrũngani marokire tene na gũtetia maũndũ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ maingĩ marũgame bũrũri-inĩ ũcio. Kũmwe mĩrũrũngano ĩno ĩcũngĩrĩirie hathara, arũrũngani magĩakia mĩaki barabara na nginya kũngĩ gũkagĩa na nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na nginya arũrũngani. Bũrũri-inĩ wa Tunisia onakuo mbũtũ ya ũregani nĩ ĩrũrũnganĩte ĩgĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa ũkabira na mũtũrĩre kũritũha. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni undu wa we watwihokera mathaa maku ihinda-inĩ rĩu twakorwo tũgĩkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mĩena ngũrani ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia thĩinĩ wa ũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. No harĩ riboti ya mwanya tũgũtiga nayo na tũgũgũtigana riboti ya ũthundũri na wonjoria kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũndũ ũthondekaga mahiga ma kabro akĩhũthĩra indo cia plastic. Makĩria ũguo maabitha a NEMA nĩ megũkorwo magĩtarĩria kana mũthondekere wa indo nĩ ũkoragwo ũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. Gĩa na ũtukũ mwega, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri guku kwa Inooro TV ngwiraga ndi mwonjore na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge. Umuthi nguceretie mwena wa industrial area guku Nairobi, tucemani na njamba njega muno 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 ciĩtaga Jijenge, ithondekaga cabros ikihuthira plastic teno nyitite. In the meantime tonya haria ha Facebook ha Inooro TV yakwa ni Ng'ash Njoroge undu umwe na haria ha Viusasa nigetha wone tabarĩra ĩno na ingĩ nyingĩ. Karibu sana tumenye uria marutaga wira. Nĩ ngatho. Ndakinya guku kwa Jijenge na nĩ kũndũ kwega nĩ andũ atana nĩ mahega cai ndaigua marĩ andũ mega mũno. Rĩu tũnyitanĩre na matũtarĩrie hihi nĩkĩ mekaga na njĩra ndikandukĩru wega na tũkorwo tũkĩmenyana nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Ũtwĩre marĩtwa maku, ũgĩtagwo atĩa na ũrĩa mwakĩambĩrĩirie na ũthondeki wa cabros mũkĩhũthĩra plastics ũramũtwarĩria atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Sofia Nyambura, ndutaga wĩra Jijenge Makers Limited. Wĩra witũ nĩ gũthondeka cabros from a mixture of plastics na sand. The main objective ya kambuni ĩno itũ nĩ gũsolve thĩna wa plastic pollution ĩrĩa ĩihũire all over the world. Koguo tũhũthagĩra plastics iria andũ ithuĩ nyũmba citũ tũhũthagĩra na iria nĩ waste cia kambuni, tũgoka tũka mix na sand tũgathondeka cabros. Jijenge twambĩrĩirie 2017. Initially kambuni yarĩ ya twanjĩrĩirie ya group of four people, very young people, ona our CEO ni a lady. The main hĩndĩ ĩyo wĩra ũrĩa warutagwo nĩ Jijenge warĩ kũrogota plastics icio ndĩraiga nĩ waste, magoka makenderia kambuni iria ciĩkaga recycling mostly. Koguo hĩndĩ ĩyo 2017 nĩguo agĩire idea wakĩrutaga wĩra ũcio wa kũrogota akona ararogota atwara igakorwo nĩ aratigarwo na nyingĩ, akĩgĩa idea ĩyo no acihũthĩre aka mix na sand igatuĩka stronger agathondeka cabros. Koguo beginning of 2019 2020 hau nĩguo anjirie gwĩka research ya the existing cabros nĩgetha one ũrĩa nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gũthondeka cabros stronger gũkĩra icio kana ona cina hinya wĩigana ta icio ingĩ. Koguo kĩndũ hau 2021 2020 nĩguo twanjirie gwĩka research tũgĩthondeka macini cia mbere na tũkĩanjĩrĩria production hĩndĩ ĩyo. Mũtaratara wa gũthondeka cabro mũndũ akĩhũthĩra plastic wambagĩrĩria ha ũthiaga atĩa nginyagia mũthia tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo cabro? Haya, twagĩra plastics icio either kuma dump site kana kuma gwĩ kambuni, tũkaga tũgacicagũra tondũ plastics cikoragwo ci cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ gũkoragwo na ngũcigweta ũrĩa cikoragwo HDPE, kũrĩ PET, kũrĩ polypropylene. Rĩu ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno mũno nĩ kambuni itũ nĩ HDPE tondũ nĩ ĩkoragwo na glue ĩho tũbataraga nĩgetha ĩnyitithanie sand ĩyo. Tũgoka tũgeka ĩtagwo sorting, gũcagũra iria ciatigara iria tũtarenda rĩ, icio nĩcio rĩu twendagia. Tũkahũthĩra HDPE tũka mix na ratio ya 70% sand 30% plastics. Rĩu before twĩkĩte mixing plastics icio tũgacioya tũgacitwara he macini ĩtagwo crusher ĩgacitinagia to very small pieces nĩgetha rĩu tũke tũhote gwĩka mixing. Twa mix tũgacirehe he macini ciĩtagwo extruder. Thĩinĩ wa macini icio nĩcio cina heaters cikahiũhia mixture ĩyo na cina thĩinĩ wayo hena screw nyamũ ĩrathiũrũrũka ĩgĩthiũrũrũka ĩka mix mixture ĩyo rĩu wega tondũ nĩwamenya twa mix manually harĩa nĩ hinya ũgĩe ĩtagwo homogeneity ĩyo. Koguo screw ĩyo ĩka mix as they are getting heated nĩgetha at the end product nĩkauma ihana gĩcũrũcũrũ. Gĩcũrũcũrũ kĩu gĩgathimwo kũringana na the type of cabro customer ĩtĩtie. Tũrutaga kũringana na ĩkoragwo medium duty, light duty, medium duty na heavy duty. Okorwo ũrenda light duty ni 1.3 kgs, medium duty 1.5, 1.7, heavy duty ni 1.9 kgs. Tugathima twaruta rĩu extruder-inĩ tugathima tũgekĩra macini-inĩ ĩngĩ ĩtagwo press, press ĩkahihinya ĩkĩrutaga pattern ĩrĩa ĩkumĩra haha igũrũ nĩgetha for aesthetics ĩgakorwo ĩ smart. Twaruta hau tũkarikia maĩ-inĩ tondũ ona twekĩra maĩ-inĩ thĩinĩ wa press bado no ĩgũkorwo ĩ hiũ, nĩ hinya mũno kũmĩhoria na ihenya. Tũkarikia maĩ-inĩ nĩgetha ndĩkae tondũ plastic nĩ ĩrĩ tendency ya kũimba ĩ hiũ. Tũkarikia maĩ-inĩ nĩgetha ĩgakwo cooling ya na ihenya, then from there tũgeka finishing nĩ kũruta overflows. Right, na kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 andũ maranjũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda a different color nĩ mũkoragwo na varieties kana hihi no cia rangi mũthemba ũmwe? Tũtekĩrĩte any type of color, the natural ĩrĩa yumaga nĩ color black, but ũngĩenda tũtue color blue, green, red kwĩnacio nĩ just 1% ya mixture ĩrĩa twĩnayo tũgĩkĩra 1% ya color nĩ material tũgũraga ĩrekĩra color, na rĩu kũringana na color rĩ noguo onaguo tũgĩkwenderia rĩ thogora ũgũgĩthiĩ ũkĩongererekaga tondũ color onayo nĩ kũgũra tũragũra, no any color you want no tũkũrutĩre. Mĩrori ngwĩciria nĩ ũrakĩigua ũrĩa maũndũ magĩrĩire gũkũ rĩu nĩ tũrathondeka kaburo tũkĩhũthĩra plastic ũmũthĩ. Kwagĩrĩte mũno gũkũ twĩna Nyambura. The next issue, Nyambura, nĩ ũhoro wĩgiĩ different kana ũtiganu wa cabro ici cia concrete na cabro ĩno ĩrakĩhũthĩra plastic gũthondekwo. Hihi ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Ici citũ rĩ, nĩgetha ũguo ngĩkwĩra hau 2017, between 2017 na 2021, nĩgetha twanjĩrĩrie production, tũgĩka research. Nĩguo twekire, twathondeka cia mbere, tũgĩka test ciĩho ciĩtagwo, ciĩkagwo cia strength, ciĩtagwo tensile strength. Tũgĩka na andũ a KEBS, tũkĩona citũ kuma icio cia light duty gũthiĩ nginya heavy duty c 3 to 7 times stronger than ici cia concrete. Koguo products citũ ciĩ sawa na itikunĩka. Kuma hau twaria ũhoro ũkonainie na kĩndũ gĩtagwo thoko. One, ũnjĩre thoko yanyu nĩkũ ĩkoragwo ĩhana, and two, njĩra iria mũhũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwakinyĩra customer as anyu, hihi mũhũthagĩra njĩra cia mũthemba ũrĩkũ? Ithuĩ twĩkaga advertisements online, kana ona thaa ici nĩ twĩna sales team thaa ici ĩrathiĩ ĩgĩkinyagĩra andũ. Tũtue rĩu we wona products citũ, you have your wĩna compound yaku, wĩna pavement kaku ũrenda gekĩrwo cabros, you can uka reach out to us, tũgoka tũkarora compound yaku ĩigana atĩa, tũgathima, tuga rĩu twathima rĩ, tũkarĩkanĩra nawe, tũgoka tũkanjia production. Twarĩkia production rĩ, tũgakwĩra rĩu no wĩĩkĩre your own delivery if you choose, kana tũgagwĩkĩra delivery. Na ma rĩu nĩ twĩkaga installation, koguo hatikoragwo na thĩna, no tũgwĩkĩre process yothe kuma start to the end. Koguo tũdealaga na andũ ta rĩu tawe ũguo, no wĩkĩre compound yaku, andũ arĩa mena mawobici handũ mena parking marenda ĩkĩrwo cabros, we also do that. Tũkĩrĩkia, tondũ wa mahinda, Nyambura, no nyende ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ raw materials iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra. Hihi nĩ plastics cia mĩthemba o yothe kana nĩ kũrĩ iria mũkoragwo mũkĩhũthĩra specifically? O ta ũguo ndaiga, tondũ kũringana na ũguo ndaiga nĩ nĩ 3 to 7 times stronger than ici cia kawaida cia concrete, nĩ kuonania nĩ gũikara ihinda rĩnene mũno. Na kala ĩyo tũgĩkagĩrĩra bado, okorwo ũrenda different colors rĩ, ti kĩndũ gĩgũ fade, koguo no ĩikare ona mĩaka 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 mĩingĩ. Mĩrori ngwĩciria nĩ wacigũra maũndũ magĩrĩire gũkũ. Twĩna Nyambura ũmũthĩ, nĩ tũrarĩria ũhoro ũkonainie na kĩndũ gĩtagwo ũthondeki wa cabro tũkĩhũthĩra plastics. Na no one tabarĩra ĩno ĩkoragwo Viusasa, ũtonye harĩa ha app Play Store, o download Viusasa, wone tabarĩra ĩno ya wonjoria na ũthundũri, no ũtonye hau. Good. Nyambura, kĩa mũthia nĩ ũhoro ũkonainie na durability kana mahinda marĩa cabro ĩno ĩngĩikara, hihi mahana atĩa? O ta ũguo ngũkwĩrĩte, tondũ plastic cikoragwo cia mĩthemba different mũno mũno, cuba ici tũhũthagĩra cia soda, cia maĩ, icio cithondeketwo na material ĩtagwo PET, na mostly ĩyo ndĩkoragwo na glue ĩyo ngũkwĩraga. Koguo he cuba icio tũhũthagĩra ikunĩko peke yake. Icio cuba tũkoya tũkenderia makambuni ma andũ arĩa mahũthagĩra icio gũthondeka cuba ingĩ. Na no hena material ingĩ ta bumper cia ngari, icio ithondeketwo na ĩyo ĩtagwo HDPE, koguo nĩ tũhũthagĩra icio. Cuba cia maguta maya ma ngari, ona icio cithondeketwo na HDPE, koguo nĩ tũhũthagĩra icio. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, Nyambura, nĩ tondũ wĩra wanyu mwega mũno mũrakĩruta mwĩ ta mbeũ njĩthĩ na mũkinyĩre o hau mũkinyĩire. Asante sana. Mwĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa Nyambura na aruna ake a Jijenge. Wĩra mwega mũno, wĩra mũtheru mũno, nĩ ũhoro wĩgiĩ gũ conserve marĩa matũrigicĩirie. No hihi the next question ũngĩyũria nĩ atĩ itemi ritũ twĩ ta Kenya harĩ gũ conserve marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩrĩkũ? Andũ ta Nyambura ũguo mareka rĩ, hihi nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coka, ndũgathiĩ kũraihu. Good. Karibu sana, nĩtwacokereria thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV tabarĩra-inĩ ya wonjoria na ũthuthuria. Nĩ twakorwo tuona njamba icio cia gũthondeka cabro cikĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo plastics. Thaa ici ndĩ thĩinĩ wa obici cia NEMA. NEMA nĩ rũhonge rwa gũthingatithia na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Toguo njamba icio ireka ikĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo plastic, na ũtũigue hihi mũgambo wao thĩinĩ wa ũthuthuria wa mũthemba ta ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV, ũgĩtwĩre marĩtwa maku na ningĩ ũcoke ũtwĩre, tũkwambĩrĩria na kũmenya hihi kuma mwambĩrĩria enforcement ya ban kana gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma nylon kana ma plastics, hihi thaa ici maũndũ mahana atĩa kũrĩa ground? Njĩtagwo Salome Machua. Ngoragwo nũgamĩrĩire enforcement ta deputy director. wa kũ-enforce maũndũ mothe marĩa matũrigicĩirie arĩa mararegana na mawatho marĩa twĩkĩrĩte. Rĩu watho ũmwe twĩkĩrĩte nĩ ũcio wa plastic. Twaigire andũ matikwenda gũcoka kũhũthĩra plastic paper bags iria twapakagĩrwo nacio supermarket, tũrĩa tũngĩ atumia mekĩraga, tũmĩtaga mama mboga, tũũ tũhũthũ twĩkĩraga hihi tũthũkũma, karati, icio tũmĩtaga tũ frames, na iria ciarĩ cia black nĩ mwaciũĩ tene, cia green, cia yellow, tũkĩban in 2018. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 mĩthiru. Koguo twana tũrĩa twaciarirwo mĩaka 5 mĩthiru rĩu ngwĩciria twĩ kĩrathi nursery, koguo nĩ kahinda karaihu. Na ũndũ ingĩenda kuga ta kuma kwa NEMA nĩ atĩ no tũcokerie andũ ngatho, tondũ okorwo kwĩ watho andũ maũrũmĩrĩire nĩ ũcio. Tũtionaga tũratathi tũu twa naironi, twa green, twa black, twa yellow, tũrĩa tũtigarĩire, tũrĩa tũru rĩu tũtigarĩire biũ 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 nĩ tũtũ tũhũthũ. Rĩu tũu nĩtuo twĩna thĩna mũno natuo, na korwo no tũtigane natuo rĩ, tondũ nĩ twerirwo tũgĩũka kũ watho ũyũ wa ban ũkorwo ho, tũigaga plastic i mathara thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ itũmaga cancer yũke, ng'ombe citũ ciarĩa rĩngĩ ikĩrĩithio cigakua nĩ ũndũ wa kuohwo mara. Koguo nĩ tũĩ maũndũ marĩa moru ma plastic, na koguo andũ arĩa tiru maratũmĩra tũ plastic tũu tũhũthũ rĩ, no tũmorie na gĩtĩo kaira tũkĩte kũmera na kĩboko matigane natuo. Right. Asante sana. Madam Salome, hihi anake acio ũguo twamona magĩkĩhũthĩra plastic gũthondeka kabro, inyuĩ hihi ta NEMA mũgambo wanyu kana ciugo cia hihi kũmĩrĩria anake ta acio cingĩkorwo cirĩ irĩkũ? Ugĩte twambani maratathi, twatigire plastic cia cia cuba, tondũ twa discover atĩrĩ no citũmĩrwo ta resources. Rĩu toguo anake acio maracioya magaci crush, magekĩra kabro, nĩ ũndũ mwega. Na rĩu ta NEMA rĩ, ithuĩ twĩna kĩndũ tũra promote of late kĩretwo circularity. Circularity nĩ kuga atĩrĩrĩ, waste ndeka atĩ ndanyua maĩ na cuba rĩ, cuba ĩyo ndĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩ waste. Mũndũ no oe cuba ĩyo athondeke kĩndũ kĩngĩ, ĩgakorwo tarĩ ĩgathiũrũrĩ circular, atĩ cuba niĩ gwakwa nĩ ndanyua maĩ no ndĩmĩte, no nawe kana anake ta acio magoka makoya makamĩtua a natural resource, makanjia gũthondeka kĩndũ kĩngĩtũmĩka rĩngĩ. Koguo ta NEMA ithuĩ nĩtũrama support mũno, that to nginya tũ ban, total ban, toguo twambanire maratathi, hena ũndũ tũngĩka na plastic icio, plastic icio citige gũthũkia mazingira, but at the same time nĩ ĩra income, toguo anake acio mareka. Good. Madam Salome, economically kũrĩ andũ angĩ nao kwao matingĩhota gũkinyĩrwo ihinda nĩ kĩa mũthemba ta ũcio, arĩa mekũrogota plastics na mahũthĩre gũcithondeka kabro nacio, nakuo kũu mwĩ ta rũhonge rwa NEMA, hihi nĩ atĩa mũreka na andũ a mũthemba ta ũcio? Rĩu ũrĩa bado watho ũcio tũrenda kũruta wa circularity, kana kũrora waste tarĩ a resource rĩ, kana ta waste ĩyo ya plastic tarĩ kĩndũ kĩngĩtũhe mbeca rĩ, nĩ atĩ twĩna organization cithondeketwo cirĩrutaga wĩra na anake acio. Mũndũ we no okorwo nini ndĩrathondeka cuba icio cia kũnyuo na maĩ rĩ, nga make sure kwĩna nĩ ndaruta subscription, nga register na gĩkundi kĩu tũragĩta production PROs, Producers Responsibility Organization. Rĩu acio rĩ maka organize anake ta acio, atĩ wenda ngathiĩ ngakoya cuba icio kũrĩa irĩ, ngacirehe, ngarĩhwo kũciũngania. No nĩguo anake acio nĩ mekuona andũ a kũmarehera, tondũ o cuba nĩ ĩrĩthimagwo na kiro. Rĩu niĩ ndĩ mũthondeki wa cuba rĩ, producer rĩ, ngaruta kanyamũ kanini karetwo subscription gũkũ kwa kĩama gĩkĩ kĩa organization kĩa PRO, PRO, Producer Responsibility Organization. Mbeca icio ndarĩha rĩ, ikarĩha mwanake ũcio kana andũ arĩa youth ĩrĩa ĩrogotire cuba, ciarehera aya anake a gwĩka atĩa, a gũthondeka kabro. Kabro icio ithe itirendio. Rĩu nĩwonaga system kau nĩ keka wega. Mwanake ũrĩa ũrogotire cuba arehera aya kĩganda-inĩ kĩao rĩ, nĩ arĩhwo kĩndũ nĩ niĩ. mathondekaga cuba tondũ nĩ mareheria waste yakwa ĩrĩa ĩngĩrĩ waste. Mwanake ũcio akagĩa na kĩndũ kĩnini wa kũrogota cuba cigathondeka kabro, mwanake wa kabro nake agathondeka mbeca. Right, kĩa mũthia nĩ tondũ wa mahinda no nyende tũhutie ũhoro wĩgiĩ projection ya NEMA ũhoro ũkonainie na ban ya plastic currently mũreciria atĩa in future maũndũ mona mahana atĩa? Tura encourage what we are calling segregation at source. Segregation nĩ kuga atĩa? Gũteithũra na waste, tukauga ĩno nĩ organic, ĩno nĩ plastic, ĩno nĩ maya nĩ maratathi. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũroka kuoya cuba rĩ agathiĩ akoya agatwara kĩwanda gĩa recycling. Wĩnake wa organic rĩ ciathondekwo nĩ irathondeka thumu, fertilizer ya organic ĩngĩendio. No iria ngana ici itangĩkwo recycling, itingĩ ũndũ ingĩkwo, we are still no tũrauga icio bado no ireka atĩa, no banned icio, especially maratathi marĩa twakanania no makananie. Na wakorwo ũkĩruta ũkĩmatũmĩra kana ũkĩmathondeka kana ũkĩ-import, fine ĩkoragwo ĩ mirioni 2 kana kĩoho kĩa mĩaka 2. Na he mũndũ Kajiado arakorirwo agĩka ũguo na nĩ ohirwo mĩaka ĩno 2 tondũ nĩ aremirwo nĩ kũ raise 2 million. Or he still arĩ o custody ya thirikari, like that's like 2 months, mĩeri 2 mĩthiru. Koguo as NEMA no tũthiĩ na mbere kũ enforce nĩguo tuone mazingira marĩa matũrigicĩirie mena kĩ nĩ matheru. Asante sana Madam Salome nĩ tondũ watũtarĩria wega na njĩra twathikĩrĩria na no wahutia wega mũno atĩ no tũhũthĩre maratathi kana hihi plastics tũ recycle na tũhote gũthondeka mbeca. Asante sana, nĩ ngatho cia mwanya. Mũrori ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra Madam Salome ũrĩa agĩtũtarĩria na kuma haha tũkĩambĩrĩria nĩ wona anake acio a kũrĩa kwa Jijenge na ũrĩa mareka, na ũcio nĩguo mũtaratara. Kaũndũ o guothe no gathondeke mbeca, ngwĩraga no gũkorwo ũgĩciria wani nĩgetha ũkorwo ũgĩthondeka mbeca. Asante sana, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ handũ-inĩ ha timu yothe ĩrĩa nyuma nayo gũkũ kwa NEMA ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Jijenge. Njokie ngatho cia mwanya mũno na ũririkanie atĩ ũngĩthiĩ harĩa ha Viusasa nĩ ũkuona tabarĩra ĩno na ingĩ nyingĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte ũhoro wa mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ Mũnjere na Mbemwe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho. Ĩ baba, Ranbir nĩ anyitwo. Anyitwo ndĩmwĩroreire. Ũrĩ mũndũrũme ũngĩtuĩka mũtumia rĩ, ũngĩtuo mũtumia rĩ, no ũnyite cancer ya prostate. Na nĩ waigua ũrĩ mũtumia? Njĩra Karani.